Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngaithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twi guku itura ria Agothi kundu kurimagwo na mai tugakora muthuri na mutumia aria matuire wira wao ni worimi na mundu arimaga na njira yake na magakorwo magiteithika na njira nene muno. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wao na tukwanjia na mutumia Tagorusi wa Irimu Gitoga karaga mwena wa Narumoro itura retago muyo na ni magitunguru na mboga na nyeni. Spinach si hahari wahandire ri? Spinach ino twahandire ta mweri umwe ugithi kunina mweri umwe ri ukanjia kutua nuthu eka ukahingura ta ngunia 20 wathiathia uguo cigathi ciongererekete uria riera rirathi. Spinach ino ni hindi ndirahingura nduaga ngunia ta 20 no ni kinyaga handu ikarehe thina ikanyihanyihio ngatua ta ngunia 15. Taru ikonia rimwe mbeca iria uroya ni ciringi 2,700. Spinach kwi hindi haicaga ukaendia ta ciringi 30 o uguo nginya ciringi 50 hari kilo. Hindi ikuruka tukendi nginya ciringi 8 kana 10 hari kilo. No riu tha ici ni yambatite hanini mweri uyu wa gatatu turendia 15 to 17. Nie gwenda gutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni ukuona spinach njega muno na ni ahotaga oroitua gukorwo arakinyia ngunia 20. Gitunguru no arimaga ni handaga gitunguru ngathondeka tuta ngaita gigathie ta mieri 2 ndatwara mugunda nakuo gigathie mieri 3 ukagetha. Gitunguru kwi riera riko ririega gutari mbura na kuri riera ria gitunguru riria kiretwara mweri wa gatatu ni kiranjia gupiki ta ici ni kiri na mbeca ni kirauma ciringi 40. Gitunguru no uge ni kiega. Gitunguru ngihanda ta Red Africa ri igwitikire ri ni ukugetha ta nuthu eka ni ukugetha kuma tani 10 kana tani 12 na nikikoraga mbeca kuma ciringi 50 guthi na iguru na kwiri twendagie nginya na 100 riria gwikwaru muno. No ta riu kwina thina muno ni undu wa nginya mai nikirakorwo ki medium no ni kiega tondu nikiragura goro. Uyu nake niwe muthuri no muno we endete kurima kabici. Aretwo ni Francis Gitoga tura ni ria Muyogo kundu gwitagwo Thome. Uko tulimaga gitunguru, kabici na spinach. Ni kabici niyo nyendete muno tondu ni kuma unini wakwa mara tiga cukuru ndaingiri horo wa urimi na mboga ni tayo yani niyo kwagwo ngoro yakwa niyo nyendete muno yani. Kwa mboga mahinda maya ndatutwara wega tondu wa mbere ndi na bei njega niringira muhuko murimi muno na mboga ni thithe kwahinda garaihu muno itakuhe arimi kindu tondu wathikiriria arimi ni marakaya muno undu wigie kabici. Ni ndeciere mecia makwa ngona mboga ituheaga mbeca heria kwarite uguo niguo tukwetu expectaga no kwa hinda riri niteregete ndathikagiriria andu buri andu matie na mbia koguo na kiru ya gutwarwo thoko tondu andu matie na mbeca muhuko wakora kinya thoko ndi na aguri ya kugurwo thoko na murimi rangiona mbeca thiini wa mugunda. Haha nake muthuri akoria thirikari tugaga urimi niwe utu wa mugongo no njurie thirikari irore murimi muno riu gutari mai especially guku muthinyi wa Muyogo hero ruhitukira rwitagwo Muyogo no wakinya ni kwara dry season riu niaraga rukaga kurehe mai no turie thirikari ko no itwethere njira ingi ya kuona mai no ko ni tambo huruma twenjere maitera ri andu makona mai na kuri ndemu twereirwo guku kuma hiri ya kibaketi ni tukwenjerwo nigetha hiri ya kwara tukahuthira ndemu icio no ndemu icio ti ciakinyanira ungirira na mai ma mbura ati ni magwikira mai macio ndemu uguo ni wikara muno kungikaura. Ni hau ndikuongerera no ni wega njuge ungikorwo biu wi kundu kungirimika na guku ni migunda-ini ni wega gutua itua na watua itua urirumirire na ndina ma ni uguteithika. Ngiamukira
muthigi wa urimi kuma goko Mwiogo njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.